Jambo Kenya githika muno o kuria guothe uragitwirorera ukiri na muthenya wa umuthi ni muthenya wa gikeno kinene muno tondu otoguo urakiona background tukiri JKIA kana Jomo Kenyatta International Airport na kuria tukiumagaritie kairetu gaka gakoge gathaka muno garia gatumixagira nyimbo the first female DJ wa Gikuyu kana the first mugithi DJ na niwe DJ Soniem na athiete kuria mwena wa UK ni gukorwo agituhe maundu maingi more gukorwo agitutariria more about icio ndikwenda kuma nacio niwe ndirenda agitugeithie na agitwire kana nima niwe gitagwo DJ Soniem na atwire how is the feeling ona before demogeithie the feeling iko like diretikia by the way diretikia ipo siku ishafika ndio hiyo ipo siku ndio hii siku sasa ni ya Kinya na mwiroreri wa channel ici ciothe we mwega njitagwo DJ Soniem DJ wa mugithi DJ wa mugithi female DJ no wega mathererio we muiretu de muiretu by the way na I'm the pioneer by the way bado no ni muhiki wa mbere mugikuyu thaka nyimbo cia Gikuyu cia mugithi hihi na ko tutirenda kuingira details muno no twire ringi thabari yaku ya DJ yambirie ri na kana ringi ukiambiriria what were the expectations ya ukumixi thabari ikoretwo hana atia wallahi to be honest thabari ikoretwo ndito it have been a journey na nidirikanaga ngianjia mami anjiririe atiriri werira wira wa arume you see but so far so good despite the challenges I can no generere jugi atire that hard work yo kujituma yote this is the day inajilipa yani wajirie ri officially nilianzaga 2018 niguo ndajiri kuga riu ate o DJ no ndihere nyumba thukuru yani naweza nisimamisha what pushed you nini nilikupush kukuwa DJ mimi nilijipata kana ni mathina wa kwaga wira afu najua andu aria uracera nao ri now this is the fact and the reality no igwaga atiriri ahikio ni mundu uria maraceraga nake so ni aria ndaceraga nao ri mari ma DJ so vile ndio nilijipata kwa game ukajipata kwa game yes na kuma 2018 nginya thaa ici so far na muthenya ni tuonaga ona ugipost ugaga iguru ria thane ipo siku how do jane kuretwe hana atia ni njui obviously kwina challenges nyingi ringi mawira ringi wambirie ko DJ ko nekwa na iguo DJ niko waiguire ni manifati uko DJ the first gig ria ndarihirwo wega biu yari ya John de Mathio Mashinani it was 2018 ndarihirwo 7,000 day na ndamenyerete 2 bob 1 bob sa 1 bob ne ngiri 2k so I'm like 7k meaning we don't know day yani naweza survive na hii kazi giona I need to push this yes wow na he period ingitwonire ninge wamba wahana tawora no gioka mwena uyu witu na tugitindika muno na tugipush muno twi hamwe ningi ugicoka ugicokera hihi niki giatumite uhane ndikuga nita gukua ngoro no nitakuoi niki giatumite uhane to gukua ngoro na DJ we industry ni ngumu manedito na riu we uguikara nyumba no gukuhe bia and you have something else you can do haria ndari wira ugithira guikara nyumba no kuhe bia na we na mwana arakwira mamu nitakura so giona niko na mabeste ma content creators ngeigerera content tukihura na inywe content muke ni challenge ndagwa kimenderi no rikaraga picha akireta mundu tinake ha kwanja etagwo John Kamau akeni trendisha no me was so innocent gepost bishe ogemera atiri my day was like this me I didn't know your picture ndio itani push tena back to DJing imekuwa jani after gafisha kau gajeri koko na to bookings like Sony aliendanga api client like Sony bado na DJ ndio ni udaje gushoka DJing kahora ndio ginya thaa ici no ndo na hindi no wachanganyaga andu muno mara ni hurirwo mbica ukirianiria safasi na gima no I'm just mini true okay were you really going through hard times that time ninyo mwanyonagira ando megana wageragira ihinda iritu muno acha ninyo mwanyonagira but we you were okay but you are not in your life I was okay but I was broke diare na mashiringi na so far kuma ringi riria ucokereria DJ ni tuge toni ni ngikuire ringi mafans matakuire ni ta mwaka riu urathira kuma
woka comeback ya gucokereria o DJ-inĩ kuma eka comeback no kona success nĩ terathie thiĩte. How is it now? How is the feeling? The feeling is so good. But ndukariganirwo atiriri, I'm in a male dominated industry. Bado kwena andu matagwitikitie wako like msichana ata deliver wana kuandarate exactly na kuandape muno. No mwaka ucio mwakuma wacoka no uge outcome ti njũru inajipa iguru ni rirathana koguo no uhote gucokeria mafans ngatho ni uria supportete that for the past 1 year nginya muthenya umuthi urathie UK nigetha tuikire thabarĩ ya UK. To anyone, the client, mafans aria othe mokaga dina show, everyone mwenye amekuwa part of this journey ya DJing, wenye nilifanya comeback wakanipea kazi, inyuothe muri abata na thengiũ muno ni kunjitikia. Onogo tinyuothe munjitikitie ri, but najua huwezipendwa na kila mtu. So for those few people that trust on my work, I say thank you. Na nikirudi bado muniendelea kunibook. Na rĩu tondũ twĩ airport na nĩ ngũhenetie andũ harĩa wathiĩ UK rĩ, hihi no nyende ũgĩkorwo ũgĩtarĩria andũ wathiĩ kũ na nginya nĩgetha gũkinye haha rĩ, ũtũtarĩrie thabarĩ ĩno ya gũthiĩ nginya kũ ũrenda gũthiĩ tondũ tũkĩrĩ airport na ũrete gũkuo nĩ karwĩgĩ, ũtũtarĩrie wathiĩ gwĩka atĩa, ũraikara ihinda rĩigana atĩa, maũndũ macio mothe. Ndona mahenia nĩ mandathiĩ UK no nani nĩ ta ndĩna nganja fulani no ngwĩtĩkia ndakinya ndona ndege no nĩ kũingĩra ndĩraingĩra. Yes, I'm going for Murima UK Fest. Gatĩĩka mũno gũtuĩka atĩ nĩ ngũthiĩ. At least nĩ ndonia other DJs we got the potential and the opportunity to be booked international. Wow. Yeah. At Murima UK Festival. Yes. Ĩra happen mweri 9 wa May 2026. Mweri kenda nĩ Saturday. Ni Sato. The coming one. Yes. Oh, ina kwina nomination cia DCP. Cia Olkalao. Not DCP, cia Olkalao. Nĩ nomination. Icio nĩ cia DCP. Even the nini. Cia sikĩigwo mũthenya ũmwe ciothe. Aya tũgĩtigane na politics. Yes. Na rĩu kũrĩa UK na we ura mix tu wina show ĩmwe tu. Dine mwe though no I have 2 zenye ziko confirmed then zingine zile tu zitajipa tukifika ground. Na ngwĩcira wathi kũ nĩ mũgwethana na gatutura ndĩrona ta arĩ okũ kana yeah kwa US. Kwa US. Yes. Nĩ kũrĩ ngũrani ya US na UK na USB. Koguo rĩu wĩharĩrĩirie atĩ andũ a UK meterere kĩ? Andũ a UK mweterere a change another version uria muonaga online sana kuja kuwape in reality the ground. Ndokimere kuri ugakorwo nigetha mafans a UK meyumirie na njira nene muno. Si unaona hapa chini, si unaona hii poster nitakuwa huko. Utakuwa huko. Huko kwa hii poster. Yeto magitho ngori maritu na ndare agiuka ku UK ndo akori ngiate kumenya wega ku kwenyewe no ni tugikira poster yo hau koguo nimukao mukiona koguo andu aria mafans othe aria me UK ni ikiraiga nginya kuria kurigiciri ikiragweta matura macio no tutimoe ure ningo na ngure congratulations muno DJ Saniem. I'm happy for you kuma thabarĩ othe twambitie kuria guothe tuthiite uria turauga ipo siku no ndungenagia nawe ni ati we nduri wakua ngoro muthenya ona umwe na ni wana tu push muno ona ria tweka content ona andu andira riria twakorwo tugithie hamwe hindi yo content cia kosi back to back tondu we mundu wa push mundu ukira tuthie wira na ni no gukura congratulations na ni njui wathie kuu ni ugwitikirika ni gugu favor na nĩ njũĩ wathiĩ rĩu kũ nĩ kwahingũra mĩrango ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ ota ona kuma UK ũthiĩ US ũthiĩ Canada kũguo othe koguo congratulations tũkĩrĩkĩrĩria ndiũ nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra andũ arĩa matwĩrorera harĩa ũkĩmera kwa heri andũ a Kenya no mere ũracoka rĩ nĩngũikaranga we nĩngũhurũkanga nona page yakwa nĩ mũkũmenya rĩrĩa ngũcoka nĩta update na ndũgatũhurũkie Ndũgĩkora ndũgatũhurũkie kũu aca pana then he ũndũ njugaga ngĩrĩkĩrĩria arĩa mabuataga mwena wa Facebook njugaga atĩrĩrĩ 99 of your prayers that you are doing jiba yuko binguni iko within people like this the two I'm going. I can give credit to my director Douglas and Joseka Tutula acio nĩo monire that iyo poster makiuria the event organizer me I was like kwa damiraga nie kwa sure but now walini push na wakaongea na event organizers they give out my number tukaongea now it's a deal, it's a reality so yes poa sana
Uragithio ni mafans. So always treat people with respect. You never know wina destiny yaku na you never know wina the next breakthrough yaku. So ne wige kwira mwiroreri wakwa ona twa post bisha negative comment for me they drag me down. Si lazima comment vibaya. Ithuothe twina ngoro na after then on this game ya DJing maitia maria ndrona mafans maitu mareka ri they are comparing us. You see this guoko the fingers ciaraitiganine, so comparing the artists and the DJs on my side si poa. Potential yaku na yoria ni tofauti. Then the game is so big, the cake is so big, everyone lazima kwena kashia kake hata hatujafika a quarter. It's so big, so mutohe chance na opportunities, we do our part, we deliver. Ngirekeria tungurie kiuria giki na tondu ni gikore ni uri okoretwo githi na mbere aini ni makoretwo makiuga murute mix nyimbo okorwo ni mixete rwimbo rwake okorwo giciruta riki kuria YouTube. Aini we maundu macio maini kurehe thina ni undu wa nyimbo cia we urawerera atia wita DJ? Ni gwaria ndeta DJ. For me nime upload mix on my YouTube. To be honest, me YouTube ya mix inilipangi. Enjoy uone. That's a platform to market our work na client how agaguspotera how agakuhera wera how. So wasani wenzetu I wish no mutuhe chance, musitukarie ngumu, tupeni tu ako ka chance at least ona ithu tuone for shock from that end. Ju hata nyinyi ni opportunity mwaheirwo na chance mwaheirwo nikio mwekire atia mainukire na inbox yaku ihurite ini magiguthaitha mathakire nyimbo kai ni ande na pressure kwanja ni dire tumirwo ka email ndute rwimbo fulani mix nene fulani oikana ira twekeire kuria Homeland ira end of your party ugarigwe kai hata hainiri pishware so acha tu ni market. Oi aini ma DJ matirihagwo muno ni YouTube that's iyo ni njura nao ni moi no rwimbo rwa copyright gutindungi monetize na aini aya ingi na manathaitha muno ma DJ mamathakire ringi rira urathie radio station gwakora inbox ihurite ku na upcoming nio moi kiriro ta giki upcoming nio mathaitha muno ma DJ mathakirwo nyimbo koguo ma DJ no ma excuse wo ndirona kahe no ndungi DJ Sonny M tiga ringi ungikona kaundu ngienda kuongerera utuhingire kana ukihoithie. Nie ndihoyaga ni rwimbo thakaga na no hinge na slogan yakwa in everything that you are doing always trust God. Ipo siku tu itajipa, ona igeteka how many years, siku moja tu itajipa na kama kawaida iguru rigwathanire. Wow, ne tugakorwo tukumenyithia ria DJ Sonny M agacoka guku to no tukamugira airport na mahua muthu tinoka na mahua ndahota kwa kuingira na no ne tugoka hindi utugikugira to turamnyoga kona dola hindi yo dollars na mburi no nginya tugoka na dancers na mahua mundu utagota Kikusta TV no ku dance wega muno no nginya tugoka na dance nigetha tuku welcome na nitwirite will be a success no kuhoera maundu mega gukwendithia maundu mega wathie ku maundu ugicoka guku ugacoka ndukanacoke uguo ri ugacoka wembe baine wi mundu murathime makiria nigetha ugagituika kirathimo nginya kuri ithio ugacoka. Thank you so much nitukuona na mwiroreri.